Murugamiriri wa ministry ya Laikipia Daniel Ngumi augite matanyite kungania bilioni 1.29 indi ni marekire wega ni gukorwo monganitie bilioni 1.13 kuona ati kurari na githurano na morito maingi matiganite ma muturire. Kuringana na Ngumi, igoti riri ritanyitwo guteithiriria kaunti ya Laikipia hari gutangikira muingi ta kugura mashini cia thibitari itiganite. Tukoretwo na very effective na functional monitoring and evaluation handu hothe riria twa collect revenue ni turahota guthie thiine na tukorora atiriri niki kiratuma hakorwo hataki kia ukinyaniria netha tugeka what you call remedial measures. So monitoring and evaluation team citu ni cia iko cikiruta wira uria ukiagirire. A comparative basis, that is to compare na mwaka wa hetokire, that is 21-22 twagotete 903 million. So ni twahotire gukorwo tukiambatĩria revenue itu by 25%. Kamuya Karundo uria ni murugamiriri wa Ungania wa igoti augite kigina giki kiongererekete kumana na unyitaniri wa muingi na gwitikira kuriha igoti hatari gutindikiririo. Nitwacokia ngatho muno kuri andu a Laikipia yothe na nitwenda kumera uu ati kira gitumite tuhote gukinya hau tukinyite undu wa mbere ni undu wa kuga ati mbeca ici ciro turongania Laikipia ikinyirire Wanjiku hari ari ihote kutwara kitagwo service delivery tondu mbeca cia county magoti maria maganagio county undu ringienda kumenyithia Laikipia ni ati kindu kiria kiragio ta kiri tax no kiretagwo land rates no mbeca ici ingi ciothe ni mbeca uria urehaga ni etha uheo some service kana uteithike na undu koguo twenda gutigirira ati mundu wothe wa Laikipia hari ari ni arateithika ni akinyirwo ni service kana ni thibitari-ini kana ni mawabici-ini kana maundu guothe ni makinyirwo ni service nigetha na makiria makona mbeca ciao haria marariha kuria irahuthika. Ihinda-ini o riu Kamuya augite muingi wa Laikipia ndukuongererwo igoti no thirikari ni gutigirira andu othe aria mabataire kuriha magoti ni mariha o ndumwe na kugathika mitaratara iria itanyitwo gutigirira ati ni mongania igoti makiria. Handu-ini ha Kameme TV ritorekwa ni Wanjiku wa Kagwa-ini.